Nĩ kwĩ mũndũ wĩrĩga kuga atĩ mũtumia nĩ mũmaraya mũno ũkakoria ũhoro wa athuri yake. Ona itakĩ ndĩrakinya nuthu ya mũmaraya tondũ wa rĩrĩ ũngĩkorwo Jesu mũtumia ũrĩa eri oragia mũthuri wake nĩ ũrĩkũ rĩ mũtumia ũcio mwĩrĩ atĩ agĩte na athuri igana 5 akĩrwo wĩna 6 no nĩkĩ ndĩrakinya kũndie customer gakora nyĩmbo cia Ngai witũ tũtingĩina kĩrabu tũtingĩka atĩa icio ũcio na mũngĩmwĩra mahiga ona angĩthĩna thire ndangĩthi kũina nyĩmbo cia Ngai wake kĩrabu tondũ nĩoĩ that's a call mũndũ wĩna talent ya kũina akome gwagũrĩrie rwĩmbo rwa gospel song no athia kaine kĩrabu so Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media ngonyite ugeni guko gwito kwa Castro Media ni njitagwo Timo Castro na ngakohoya gikorwo rerorera video ino na ndorera subscribe ngakohoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera na muthenya wa umuthi twina Timo geni ndikuga mugeni ndire mugeni ndore mugeni twina mundu mwe wega karibu sana guko kwa Castro Media. Asante. Mundu gwetwo esi twacemania nake guko pilika barabara-ini na ni ingicemania naye esi ndemwiraga tuikare thĩ twaranirie. Me ni ukuhenetie. Gukwirete ndina kibamba no ndina kamucene ndinako no gaka gukohe after twari. Ukujite wina surprise. Ha. Ni kamucene. Ku ata no tuliceneneka. Ni after hari tutiraino kana ici. No nginya tuhure kamucene ka ndaika cigana ona alafu tucoke tuino. Wethi kuguria nyama tuceneneke. No nginya. Rero geithie mwiroreri. Umwe tuire kuna hana atia kuma rĩrĩa twire Ngai. Kuma rĩrĩ kana. Mwiroreri wa Castro Media harĩa hothe ũrĩ. Wambere nĩ ngũkũgeithia mũno na ngũcokerie ngatho. We ukoretwo tugitwarana wega thĩinĩ wa gũkũ kwa Castro na kũrĩa kũngĩ ũmenyagira kũrĩa kũngĩ ũnyonagĩra ngacokia ngatho cia mwanya mũno wambere ni ndire mugeni no ngĩkorwo we mugeni hĩndĩ wa subscribe wa Castro nĩ atĩ ngũkũnyita ũgeni mũno na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ni njitagwo atĩa kwĩ andũ manjitaga tata eci kwĩ angĩ manjitaga tata wa Ndamũrano kwĩ angĩ manjitaga mama Chebet o ũrĩa we ũnjũĩ no rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Esther kana Eci Wawiri na nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa industry na ngirio mundu ũguo ta andũ arĩa angĩ mundu na ndĩ mundu ũikaraga maica make na wewe tau no koko mundu abrokire page-inĩ kana ngĩbroko rĩngĩ TikTok ĩthe tiguo tusema ndĩngĩ gwa Castro tondũ wendo mũbrokete hau menya we nĩwe wanangire so ũhũrĩre thimũ tũkĩrĩkia show nĩgũkwa unblock no ũgĩcoka rĩu ũcoke ũkĩmaindaga your own business social media ya thora rĩrĩ kurehe maundu ma muturire waku hau social media mundu ahithania na muka kana na boyfriend kana na girlfriend ri agoka gukurehera marakara make ndio na ndani ukona ni boyfriend yakwa ni kundakaritie kiroko riu hau no wonaga andu makiuranirwo rĩu kũrĩ andũ angĩ makoragwo maikarĩte thĩrĩ Castro tarĩu niĩ rĩ andũ meciragia ni they don't care na matihĩtagia tondũ ũma nĩ ũcio na ndiratika don't care niki hĩndĩ ndarĩ mu soft ndaigĩte nginya kanitha rĩ nĩndonire makĩonoka kanitha ĩyo vokire nĩ mahunjagĩrie mathiokire so ngĩchoose mũtũrĩre wakwa ũrĩa itendaga ũritũhĩre mũndũ ũngĩ thaa ici andũ nĩ anogu andũ nĩ anogu na mena mathĩna maingĩ mũno so niĩ rĩrĩa wanyona tarĩu ndĩ mũndũ ũmwe wanatuirwo cira mũno mara tenduthire kiremba ndakira agadu ndathi swimming nonete kabisa kau karatirendie kindu around 3 weeks ago hindi ndirekire oguo ri ni Castro ndo swimming pool ni citonga rũĩ ni ruo rwa thĩni ona rũĩ na kũkwanyu kenda ni ndo rũĩ no rũigĩrwo nĩ mũndũ o wothe so hakiri ciakwa cionagia swimming pool ni ya gitonga so rĩngĩ ndũĩ ni ndaho ya Ngai tũgĩkahe pesa nĩ ngathi swimming pool ahe ndinakũhoya ndathiĩ ndaruta nguo ti ciaku ndaruta nĩ mwĩrĩ wakwa ndawaũra ciothe ndekĩra nguo iria cibatiĩ gũkorwo maĩ-inĩ ndatubĩra tondũ ndũngĩtubĩra na nguo ya mabiriri kana kanjũ kana ati kana ngĩkĩre mbui ndikona although andũ mũndũ akĩrĩ ũrĩa angĩkĩtua no mwĩrĩ ũrĩa arenda gũtuĩra rĩ aririkane nĩ wakwa ũyũ nĩ wakwa na we wĩna waku so
mundu ni hangire muoyo wake tugacemania iguru tondu ni ndindaga kurituhira mundu the same way ndindaga mundu andituhire ndogi maroke TikTok mararia uru ati ni ndira spread immorality yes ni immorality na ni njega immorality we mwacemanitie nake kunigetha umumenye kura kwa tiriri meciria ma mundu mutheru maundu mothe ni makoragwo memega kwi mundu wothe we meciria matheru uko meciria makwa ndutire good humanitarian ingi ndaingira mai ni ndahurwo mbica na ndapost na page ya post ni yakwa no itari na page kaithe ngirete Facebook mwiro ndeka naguo maundu mara ndenda no wakwa so ni ngenda tuhuthanirie muturio koro we ni wikara muturio waku na njirerera gukenia naguo nake uko weka strong wikaraga niguo wigwa niguo ndi comfortable wikara rucio tini gathi ukenie mundu urio ungi kadi tusemana ni mundu akaja esi turakuonire kule swimming pool na turakiona siro cia mukuri ndamwe ni njega warike kunurekiria atia nacio so tuhuthanirie muturire tuhuthanirie muturire esi tutikwiriga online amenya ithuĩ tukumenyerete ni tukuonaga muno ugitara andu na ugitwariria uhoro wa haha kiria ha murio haha waheirwo ritwa riu tago ndamurano ndamurano tutikwiriga kai ratubangira atia ithuĩ na ni tunyoteire uhoro uyu wape kwina ndiki muno marahurira thimu angĩ ni maranyandikira message angĩ makanja tata ndamurano turakumisi hindi mwana aciarwo ri oya gwaka ongithio watho ndagĩtarĩ uga mwana ongithio mĩeri 6 arĩkia kwa ongithio kanja kũmũintroduce iria hũthũ akarĩaga ũngĩrera mwana waku na iria rĩa nyondo mĩaka 2 mwaka ũmwe gathira 2 gathira mwana ũcio ndakwa strong tondũ mwana ũcio ndũramũhe diet ĩngĩ ngĩhũthia rũgano nĩ ta kuga atĩrĩrĩ nĩ ngoretwo njũrĩte mitandao-inĩ mũno ndiũrĩte nĩ ũndũ wa ũru atĩ kana nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ ngoretwo ngibanga a new face ya esi wa wiri ni ngoretwo ngimekira sitting shows nyingi andu makanyendera tatu ci wa ndamurano no uria wi fan wakwa kuria guthie ona nie tondu mundu ucio gikorwo ni akenagio ni esi riria araria ri ona thaici ri ndina kaurira uka expose no ndina kaundu ndirabanga kega muno na tondu ni ngoretwo na ngiri na atumia ni maraiga we can crown our own ma crown mutumia umwe thini wao nigetha at least maundu mara twaragia tondu andu ingi ni mamapariwaga muno andu ingi no meciria ati uhoro wa gucuimu na andu utinde ukinjagira value no ringi ni no nguhe kigo castro ni ndingi muno ni mana kona guku gwakwa angi tukacemania mikawa-ini angi tukacemania mundu akuite ngoro ngamuhe kigo akahona hakisha ko iranjiraga atiriri no njethe githima kiria andu mariukaga na mabati guka ko bati guthi haria esi wa video subscribe uthie wikire notification on because dina new shows gokorwo ngirehera andu kuria thiini wa YouTube ya esi wa wiri na wabeta ru niturekite rugano na muthuria wakwa wahikitie wa keri uria wetagwo Baba Chebet na tariki story yo ri ni ragithirio wega na tondu ndakirio kuraihu ri no nyende tukorwo taru hindi murateithania na mundu kurera mwana ri mutari kihiko-ini ri mutire kihiko-ini ne mwatiganire na mundu a respect decisions ya mundu uria ungetiriri ni twatiganie nawe ni twatiganie nawe na between hindi twatigana nake na haria tukinyite ri ni twagire mwana ni kuraga tukuraga tugucokia nda tutindu tugwika mwana tubati kuiguanira atiriri ithui before tuigite meririria maitu ma miri ati kana wendo mbere tubati kumenya ha ni okire mwana ria twendaine muno mwana obati kurerwo ni aciari ake eri uko no kuhotekeke mwana ni arerwo ni aciari ake eri ni njiraga nenda kuona mwana no muthe wa mukoro guku nenda kuona mwana ni na ingikorwo ni madina rucio rwa gucokana na muthuri uyu na ndi no ndubangite ati tugakorwo tugikarania nake ndingimuma light ya kuona mwana uria wi wake nwanyita so maundu ta mauri go mundu ngiuria atiriri nie ri we ni mundu rumei na andu moikaine atiriri ungitia na muthigari ri reke muche gucokana nake ni gukuraga no ni kuria ngima understandaga ati fact ni ati ni twatiganire ina twina mwana tugwika atia okay ni ndi nyina Chebet ni ithe wa Chebet tufati gwika atia tufati kuiga mwana witu mbere ya ikeno citu ciothe so mwana witu tukumure na njire no ni arakenaria na baba ona ni arakenaria na mamu baba ndangĩhota gũikara nake ihinda rĩrĩ nyina nĩ gũraikara nake niĩ ngĩnja nĩ kwenda kuona mwana hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩna kũu thutha ndingĩmuma light ĩyo tondũ wa mbere ni nderetwo itarĩ baba na ndanakwega story kau nderetwo itarĩ baba so niĩ ndaigire nĩ ngahe ciana ciakwa light ya kuona
nä kå må ndå wä rä gakuga atä må tumia nä må maraya må no kakwaria å ro athuri ake ona itakä ndä rakinya nuthu ya må maraya tondå arä rä å ngä korwo Jesu må tumia å rä a oragia må thuri wake nä å rä kå rä må tumia cia mwä ri atä agä te na athuri igana akä rwo wä na atandatå no nä kä ndä rakinya kå niä so arabu the one of those people matamakaga nä rä andå marauga nä nä ndä å so na tondå nä etä kä rä te gå ikara atä nä mwana å kuona na tå rere mwana ndionaga hä thä na må nene andå gå tinda makä gucania so nä tåkorwo tå kä marehera ibindi tå korwo tå kä hingå an open show ya atä no å ke hau we må ndå me å kä å rie baba Chebet atä å rahota gå ikarania atä na må ndå wendete we na må gä ciara mwana na nä wamå kora ti må hiku rä rä wige mathabu mau nä wamå kora ti må hiku na nä agwä tä kä ria å kinya nginya nyå mba na woka wona mwana na acoka kwä ra cera thikå igä rä agatatå roke gå thiä na må tirakomania na gå tirä ndå må reka nä wona ndå cio nä må ritå no rä rä gå tirä ndå koragwo wä må ritå Castro ta kwaranä ria na må ndå å kamenya atä rä må ndå nä arä mä haka yake so arä wakwa hä ndä ä yo twatiganire ngoro ndå ngä mä boci å ndå tå batiä gwä ka atä tå batiä kwä rana rä u nä tå rere mwana tondå tå igä gä keno kä a mwana witå mbere akorwo andå angendi å korwo må ndå me opportunity kamå rä atä rä rä å kaä ndenda å kä å cerere mwana må ndå mä moment ye gå ka egåka na intention either tå cokanwo nawe kana ngå rage å ndå wa kerä ndaingä ra gå kå ndirauma na hau nä ho koraga andå makä å ragania tondå ndakwä ra å ke gwakwa å kä å geithie mwana wauma watua nä gwaku so kå rutwo kå na nä ndendaga ume å kå rutwo nake either mbara kana å rutwo nä thigari na waima rä u kona nä mwahätania so nä no nyende må ndå wothe å ngä korwo e hau ikara må tå ria waku å rä a å ragå kenia na å rä a å kåhota kå balance maå ndå gå tarä na må ndå rahata nä watwä ra kå ringana na ciugo iria ndaigua waria rä to expect a lot kuria kwa Esi Wawiri kuria kwa Esi Wawiri masubscribe ku meterere a new face of that Wandamurano ndina ki undu githaka muno ndiramarehera na kwi mundu menyerete undi no ru haria ndiukaga as a full brand ati o ni Esi Wawiri so ni gukorwo kundu kungi marehera maundu maingi muno tugisupportanaga muno atumia na yani ngoragwo ngi base na single parents muthuri kana mutumia yani we nä må thuri kana nä må ndå meka nä må ndå wanja bora single nä atä tå ngä ka kana nä atä we wakinyire hau so må ke kå rä a kwa Esi Wawiri nä tå gakorwo tå kä express maå ndå mau må no haya gå kaga kä oria inä gä akwa twoka kå kwa Esi Wawiri kå ringana na å rä a ndaigua rä nä å gå tanya gå korwo nginya content iria å korehe å korwo å kä involve nginya ithe wa Chebet nä å ndå wa kwarä ria tarä ngä må ndå wä single na kåu kana må ndå mareraga mwana kana må ndå tuge agiragio kũrera mwana wake nĩ mutumia hagä rika å ndå rä u we wone nĩ wa må bica tuge episode cigana ona wone rä u onawe nĩ å renda rä u kwendwo na haha nĩ mauga hena mä haka å rona å ndå å cio akawoya atä nä rona thaa ici no etä kä rä nginya kå ingä ra platform-inä tondå rä u agå kora å rä a agå tigire kå ngä korwo kwä na må ndå å ngä må thuri å ngä gatagatä kawe nake urona ta kugathia atia wa mbere ni Castro ndi mundu endaga na ngoro yake yothe ni ungigwa nyendete mundu fulani umuthi undu wakwa na doubt kana ona mundu anyendete tho no kono wakirorere nyamwe no aya he nake ndia kwendo njikete na ni mwini wa rwimbo ga gutire tendete kwendo hindi ndenda nyendaga na ngoro yakwa yothe hindi ndenda sendi kuma wendo-ini ri ndukana thake na mundu utikaga na ikenderia atumia haha kana ona mundu wothe wingirite in a relationship okorwo wingirite wendo-ini ukahati break ukauma ni ubati kumenya ni kuri kindu gitagwo wa mbere ihinda ria gwicakaya ni gutigana na mundu riu tutigaririe oro agikuo ni ihinda ria kuragwo ngoro nikuo kwa heart break nikuo kuguragwo ngoro warikia kuragwo ngoro ri uingagira stage itagwo gucakaya na hindu racakaya ucakaya uri oiki no ndu maiga ati tuthii macakaya basi no utore ndu 50 macakaya no eri ni obara mara gucakaithia agi mokite kunyuga cai karia kauma kuna bofuro no gucakaya ri gucaka kumanaga na thiini na gubataraga mundu as individual waika thiini ugacakaya wi wika ukarira ukarikia warikia kurira ni kuri kirathi kingi gitagwo ihinda ria kuhona ihinda ria kuhona na riri ukaga atiriri kuri andu mamikaga mistake na andu mamikagira mistake ugecio ni wendete mundu no ndu mwendete ni attention uretha ni kuri gwetha attention na ni kuri ku follow in love indo icio igä mundu akana si confuse haha waingira riu waingira a healing process iri
mundu urahire kironda ri ni agitungataga tene twathambagia kironda na GV ati nigetha kione wakorete GV yari apapo so mundu rahona ri athambagia kironda giake aita mai oko ni gikuagwo bandage ekoha oko ni gigwikagirwo ndawa gekira kironda ikira gikwanaga umuthi ri tiguo gakoro rucio after 1 week ri kironda kiu gikambia kuhona niguo no tikuo ni kwa ona gitiri na kirema so action wako ngiuka gucokera haha ri kirema ithiri no ukore ni tuthura kironda giki either mwacoka wendo-ini kana mwagera na ngero to ni kironda onura no mundu urahirire atikite process ya kuhona ri kironda yake kiarikia kuhona ri to mundu ni ahonaga ni kwenda mahiraga completely uri nda kuiguithia esi no ni ahona mundu muhonu ri ogikon urathecetwo kuguru ni kwambagia gukinya thi gukambia guthie na kwahona biu rekagia muti ugathie na ndari horo wa muti wa guthie tondu andu ni matumaga gweta kiumaga njoko nje wa muti wa kionje walking stick ona ucio no andu ni ndu maundu maria meiyuragiria timo haya hindi mundu ahona ri hindi ri arorora muhonu ri ni acemanagia na andu ahonuo take kana mena nguraro take taru niki gitumaga murwaru tari murwaru muno ndangigwo ICU na murwaru wa ICU nuri besiria go me thibitari imwe but me in a different ward wiko ino ni ward ya TB ino ni ward ya sukari ino ni ICU na ndora maranyitwo ni twara njiri mario ku ndu wa thibitari wa mundu na tita murwaru arigo na nikiareka kuna aria wega no ari ona gathina ka mwire so mwarike kuona ni muonaga na mundu iyo ru ni step yakwa ya thine ria ndoire nete muthuri ucio wakwa ari kuma ida tatiganie nake ri makinya ma mothe ndagereire ngihiro ndarikia kuhirire ngoro yakwa ndigwiceka ni kuri ndu mahana tani ni kuri ngimatahana tani ni customer ni ndithino mwe ndihota na gucokana na mundu twatiganie nake ni tungitigana mundu turari ndu kana turari rwendo-ini twatigana nake ndagera step ici ciothe ndarikia wira wa Ngai na ni ndikanite na ndina no ngende kuhoerwo ni ati ni tutigacokanwo na ni ndithino tondu ari ni tugutigana na mundu ni ndenda hona biu ri to ti umwe no ri ndikiri virgin ati ri no rakikite ndi virgin hindi ria ni ndahona biu ri ndanakora mundu wanatuika mwendo wakwa nake riu agicoka wendo-ini akambia riu ningi kugera process riu ya kwenda kunjokia rwendo-ini ngageria muno ngageri nginya kumugera Ngai ndureke tu mwathani ndiciria ati twi rwendo-ini gutingiotekeka so to ni ndaiguithia mundu wakwa ndamuiguithia atiriri nie makinya mothe ndagereire ngiruithio ngoro makinya mothe mairua ria ngoro ni ngereire yaruithio nginya agimara nginya ahona ndiri na undu ungiriu tiga kwenda ringi no ti kwenda kiu ndendete ni ndiri no ciru ndihota kwenda kiu ndendete riu nyenda kindu kingi kieru so experience ni no experience ake kieru to ni manu wake na beti jana juru ni jana juru ni njega yo ile tena kiro kama kiega ile to thaka na mundu utanabiona ri athii haria haisi wawiri ahinya notification bell na subscribe no wega tondu jana yo ni kureho hau to kureho ona mundu rega kujatire ndire thina wa guchuza to ni indo cio the zero ni njega ri ni ngira nera ihani o ingira uri so wena ni zero na ni ndaiwa nini ukamenya no thina na njamba na ni njamba no mundu anatuika muthirikari so gwenda kuga atiriri o mundu yothe ni ari makinya maria ageragira we kuhona so ningi hona we acoke rwendo-ini we niwe wiku to ni ndahonire na no to ri ari mundu wari na murimu fulani agitiritwo ri ndangithire ndagitari atiriri reverse murimu uria ndira ina guo riu njoke nigetha andu mone ni kuria ndirarwarite no wahona ni wahona so ni wira wakwa ni kuhona na ku move on riu atangikorwo ha onake to kuga ati ndangikenda onani guikara nani no ni kuma riu haha ri guthie na kuria thite na mbere ni njamanitie na andu a mithemba mingi arafu wendo wakwa ni ukoragwo wa season season giki ri ngoro ni kirenda ingenda mundu muraihu hana ona riu no ni ndirarora muno ni kindirenda tena ndiathia na ngoro no thaici ndiathi na meciria tena ngoro yakwa ndiratengagira kwenda no riu thaici irathi na meciria matiriri niki ndirenda nie ndes niki ndirenda so ndamenya niki ndirenda ri kagithie na mbere ugathi nayo tuuga mwiroreri angikorwo no wenda kuona jana ino athi hari YouTube channel jana ino esiri
Jana no he handu watwirite niyo ya kubundithirie maundu utecira meginda murano ukigwa kumbe kuna gutamura kuria utamura nginya ugatamurika baile hau ndikenania na niwe watumire experience wendo wama na experience wendo wama kana kuga ati niguo ndamenyire uhoro wiginda murano wega ri ucio nima ndari kigumeti kuga ati ndonire ati ndacemani nake kana ringi mundu ndana korwo nake niwe ungikorwo akiruta wira mwega ona kumukira it is because of season hindi no ndiri neri atwari nake ri niki giukite ha gatagati-ini gore mundu ti sign post ati no umitige handu taru waingire handu hetagwo deliverance nego kibauki kia deliverance wesi gekiro mundu to ni gukaga kia umiaka miaka no ngigari Castro uthie unne miaka ngi 10 ugiuka ugakorwo gibauki kia deliverance tondu kirindia gukura magacenjia no gibauki ungikira atiriri kingero thomuthikirwo riu tutware deliverance ugathagiria gitie kuri eri uguo no gugora mundu tabati gukorwo hana ngora mundu ti sign post ati aria wamitigire ni hoka mikora watigwo ni mundu ni mundu anginya angienda tutigane na ndikona thina na gutigana na mundu no ni ndigindete gukorwo ati ngiuma rendo-ini ngirugara ruria rungi ni sawa ni wandiga okay wi ugisi ati ni nguthi nyendete no koko mundu gatirire ai esire arathire he mundu arimire arathie rugite he mundu no ni ndikaga hinda riakwa hindi we urathie kundurithia na muhikete ringi no we muhiki murari ndugu kana mucokano na muhiki ati ni undu wa gukorwo ni mwatigana eci ugisi eci ni kwenda renda ri we ureka mistake tondu we ni kundurithia urandurithia no ni kuhona ndirahona na ndarikia kuhona ni ngathie na ngathio biu so ukikorwo we thini wa ngora kuni wamenya ati matua maria nduite ti makinyaniru iko ari meka atiri Castro na mewa na muingi muna ndana konge experience mundu ta ucio twaitania nawe umuthi twindugu-ini twathukuthana na ndaika cigana ona hwaini ucio nigetha nie ndurwo no menya ni ndire hau ugathie getha muiki ukakoma nake haya kana ona ko tiwe tuko ucio ri ni ndu twaitania no twitania nawe nginya thiko ithatu no thiko ici ithatu tondu ndai cia turwo ugathie getha muiki ugakorwo nake nigetha eci aturwo wewe eci ni guturwo agaturwo na nitio kwina eci ingi muno aingi muno handirariria wewe eci ni guturwo aturwo ri eci akoragwo akihona na arikia kuhona nguraro ciake cithiragira haria atiheirio ugiciragia uramuturithia nigetha aturwo ugiuka gucoka ugakora mundu na nditurithagia mundu ni nde mundu twendanite nake ni ne tuikaite guri mwana muthuri uyu wakikitie mwaka nje-ini tucoka no njira kana wina mundu ndia muithie ndamuri eho niki hindi wandigire we ni wandigire no githi na ndwandigite moko-ini ma mundu we wandigire ndi mbogo ya ndwiki so ngituikania ing'ara zo cia kuogo ri ningicemania nawe na wendo so ndugika unjire ati tondu wacoka gwakwa ri ati riu wambe tigane na mundu ucio angi makwenderia guo makwa ni no ndari waku wa maica hindi ungikona wawe wakwa maica we wathiite ku wa wathiite ku wa ugutikite ku so instead ni henie mundu nyendaga okorwo watuitwo ya tutigane sawa wethie na ndakuwish the best no ni go take time no tondu we wathire utegwiciria ati ni ndari serious ni guthie ndirathi we ni ugeciria ndijana rimwe jana utwari ndugu nayo na ni best yakwa na ni ndireke nguo ni ngoyaga horo na ma ndakwe ndigakuhenia riu ri ni muthuri wakwa mbere kuhindi orite akandiga andiga ri ndandigite moko-ini ma mundu andigite ungithinika ndona ino ni ex wakwa na hope ni aramenya no ndirona ni niguo no no rauga wow ni ndona na nikacokia atia uguo niguo muturire ukoragwo hindi ria we jana ndamendete biu in fact ya ngurukitie tondu ku hindi ya urire thimu ikinjira ukatuthie tugithi na nyuki tukiguthaike no thahiti thiku ithatu muthuri anjuragia inde igura ina mundu meanga na nyuki ngamuraga riu ri ni bana no wandigire ri wandigite moko-ini mau haria eciririe ndirandigira ri ndiari serious kana ndirandiga ikiherithia ino ndageraga hayo wira-ini mani ngafeinti at least nyone kana kunjira indo ari thibitari ukafeinti ugithikagiriria riu ri ndimiendire muno katoro thibitari mandingi ukanginya kunyona no reke ngwire ma ni ndagereire process yothe ya kuhira na kuhona thaa icio yenyewe
ejetaga to tukuna muthenya na tikuga ati ni jana njongi ni jana njega ina mbeca ina wira mwega no ni ruriri ni yarekereirie eciagere njira ya healing process na healing process ndigicokagirwo ndigicokia murimu mwiri ati nigetha ndue ndakwendete no wow Mweroreri gwiciria maundu mayo uraigwa eci akiaria na maundu mangi maingi mautarani wake ukomakora kuria eci wa Willy YouTube channel ugo niguo atwira nguria atiriri ni channel ingi ukuhingura kana ukuhuthira ino wikagira nyimbo ngano na thawani tikuranire o hamwe ciothe tondu riri tauri kwatu manyinduragira muno na ninjika video na igathie muno no kuri andu matoi ni nyinaga kwa mundu otoi ecindite ki no ni fan na follow wa munene nginya page ini kuona ndeke link kuri ndaramenya so ni we ni wakwa ndi uskumaga wita riri wita ati toni kuina gwakwa ni passion roigwa gati wa muthindita guthie studio na kondika rwimbo njukindikaine kagenagie nie ona ukenia mundu ngi ni rungenagie so wini wakwa njoyaga we igwa taki we ndigihuthira nitaki yani we ndiwo ya ati niguo maini ya esi ndiwaga wita option ya ati riu to ndiraina riu to muthidiaga content ri so fati wika atia no nyine ongiroraga ngimenyaga atiriri ngai njire no nyumiririe ri ni wendaga ngagerera so tondu kwi andu ngimatwika ni nyinaga keto matware kuria furu no yothe ni thikundu kuriku kuria kwa esi wa Willy mako makirora maundu maria ngumaria tondu ko ni makendaga ndi mainagire ri ithiyo na utinye pesa kwa YouTube ni masikinyi nginya ngiriga na views matikinyetia haya hena rwimbo rwarutire recently ndĩrenda ũtũhutĩrie karwimbo kau gaka rĩu kero pio gaka kero karege to gospel reggae na rwimbo ndĩinire na rwimbo rũu nyambe njĩre mũndũ Castro kwĩ andũ mamwe matũĩ ũhoro wa wĩini woya karamu wandĩka ũguo rwimbo nĩ we yandĩkĩra ti rwa kũgũra tondũ nĩ kũrĩ makĩendagia na nĩ kũrĩ magũraga tabe wĩikare thĩ ũthikĩrie message ĩrĩa waina kana we no ĩgũteithie kwĩ andũ manerathĩra ikuũ through kũina ikuũ through kũina akauga atĩ mũthenya ũrĩa indo ciakwa cia mwĩrĩ wakwa gĩkĩanga andũ makarũrũngana maine nyĩmbo ciake ũgakua rwĩmbo rũgathiĩ tũkĩrũina kwĩ mũndũ ũinagĩra mwendwa Ngai akamũhe wendo ũcio na ũgathiĩ o ũguo augĩte ni nyĩmbo ciakwa ciothe ũngĩthikĩria nĩ irĩ message ĩkoragwo iheo harĩ Ngai yana kwĩra Ngai nĩ cia gũcokeria Ngai nĩ cia gũthathaiya Ngai karathi atiriri hari undu menyete gugwetagirira na gukwihokaga ni kuri umithio ona korwo ndono takinyite mwisho muhikia wa kiriko Ngai ni ukaga ndungijirira kĩrĩa ũtangĩona ndũngĩkinyũkithia irathimo-inĩ gũtarĩ ciĩranĩro ciaku nĩ na meni nakuo kwĩhokeka gwaku nĩ kũnene. Wow, a very nice song. Nĩ rũthaka mũno na nĩ ngwĩkĩra link haha nĩgetha mwĩroreri erorere rwĩmbo rũu. Thank you. Tucoke haha ha rwĩmbo ha music we wajĩra music umĩkaga ta optional no nĩ nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Hena andũ aya a ministry hena arĩa makoragwo me industry-inĩ ya music na arĩa me ministry. A industry-rĩ tũtikĩrĩ na andũ aya akĩrĩa a mũthũngũtho aya a nyĩmbo ici cinagwo ici cia gũkũ thĩ. Haya hena ministry arĩa mainaga nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ. Recently hena ũndũ na he ũndũ ũmwe mũhĩtagia kuga nĩ nyĩmbo cia gũtwara mũndũ matu-inĩ. Rwĩmbo rũu rũtigĩ gũtwara matu-inĩ. Rwĩmbo rũtirĩ kũndũ rũngĩgũtwara matu-inĩ. Nĩguo tũngĩthikĩrĩria kaũndũ kau kũ ona kũnja kũ mũndũ ũngĩikara ũguo thĩ ndagũthondeka njĩra yake na Ngai okĩra kaina rwĩmbo rwa Yesu wawĩire atĩ ũngĩthiĩ nĩ kwa ũtigo hau ũkĩinaga thondeka ing'ara twece Mwathani andũ nĩ mathondeke njĩra yao na Mwathani. Hena ka trend karokire rĩrĩ kũratuĩkire atĩ nyĩmbo ici cia Ngai witũ-rĩ tũtibatiĩ gũcina kĩrabu. Hena mũhunjia ahunjĩtie Sunday ĩmwe na agĩũkĩrĩrwo mũno nĩ aini akiuga makiuga atĩ
ndabati kwira andu guo tondu andu acio mainagirwo kirabu ri o nio mokaga Sunday kanitha ndiwe undu ucio oyaga atia difference ya ministry na industry ya ohoro wa igie wini thaici ri na ngwaria ma ai ni menda kuhura mahure to mekuhuro hanini macoke mamenye nda make sense nona wini ro koragwo kuo tiro winagirwo Ngai witu tene ti wini uria wainagirwo Ngai witu tene ugenda kumenya ti wini uria wainagirwo Ngai witu tene ri mundu angibana kuna kiundu aleta ni gospel agoka haya nikore call in the ministry call ya kuina nikore talent ya kuina ndika niko differentiate na nikore mundu ukite kuina atonge andu atatu mathite different directions no maraina gospel songs mundu ya kuina ni calling ni Ngai umwitite we ainagire andu gakora nyimbo cia Ngai tutingiina kirabu tutingika atia icio ucio na mungi mwira mahiga ona ngithina thire ndangithi kuina nyimbo cia Ngai wake kirabu tondu nioi that's a call mundu wina talent ya kuina akome gwoguririe rwimbo rwa gospel song no athia kaine kirabu so ha niho mundu wa Ngai na ni murata wakwa muno atatafauti cine uyu wina talent ri talent irarutithio wira kila pahali agose ni andu matari mamenya talent ni irarutithio wira kila pahali tondu riri oiko ni kio ndina kio ya kuina ri kio ni kuga ingiwa maiki haha ici nyambie kuina castle ri ku mundu kwetuka aigwa ndiraina na igwe ni ndiraina wega na wini wakwa umuguciririe tondu ni talent true no call neo etumaga call ni gutu ni Ngai umihuthagira kumituma kundu na kiona mundu ta Sarah Kiarie ndangina kirabu because it's a call na ndahuthira ucio tondu niwe mundu ani ngiuga hari nie aneka wega thiini wa wini na anakorwo akina tikwa yangi matinaga nikio taiga mundu tondu na mundu ina talent ya kwambia kuhura haha ni understanding yakwa so ni ndina call ri na ndi ndina talent tutingitwarana because call ni gwitwo ndetwo niguo ndetwo ku ndunetwo kirabu wetwo ni Ngai ukaine nyimbo ici cigunagia andu kigongona-ini ona wina talent no Ngai kwete kio giki no we tondu ni talent tutigutwira muno to talent yaku ni urarutithia wira kwi ungi ukite agikuruka na haruiro akagura rwimbo na ngiri hau ndona tuikaga hau ngiri hau wendo kone mutikone cienagio atia agura rwimbo ruu ri wa mbere ena talent tondu nona mundu ta ina talent ri eri akagura rwimbo na akaina niguo akaina wega pio kaya ta mukurino wirika kuina wina kireba kia ero no monethe etagwo ngau aina ga rwimbo na beat tiratwarana na rugi trend tiga kondirikania tondu mundu ucio atumaga ngatheka ngarira nuona no niki giatuma we uthi ugathikiririe muthuri ucio na atiku ati araina rwimbo rwatwarana nginya na beat nuona so mundu uyu we uraina atonge na mundu kwi mundu kana mentality atiriri Ngai ngani endagia nyimbo ici kahiti ndathi kugira rwimbo ngania nyine agie fame fame without money is nothing fame ikuingagira hakiri kasoro igakwira atiriri he ni ndeci wa wina ni njui kaine Ngai ndeinie karwimbo ii karaga utha 200 na thiku ithatu ku the fame igakuingira na fame yarikia kuingia ni gukunina ikuninaga mundu wothe wanatonyo ni fame ni kumunina imuninaga tondu njagi kumuonia ni oikaine ageciria wi muini ri ubati gwithamba gokaingira tauni ugatinda uguo we wi mutheru atina na tuthimu gikomboraga makari na gukwa tini getho tware ma event na guku yani wona hii usainithie no fame ita na mbeca ni nothing tondu wape umenye ni gukunina na nikio rona andu ingi marakorwo mari aini ega muno maguthwo ni depression tondu fame na mbeca ni cioranwo watigirwo fame ati uyu ni eci wa wiri no ndari na kindu thiini wake riu angirutwo wanita na ndari na mbeca cia gusustain rindu riu eci wa wiri so na tondu fame ni oindo nyite thiini wako ni meto ni kumiruta ri fati gwika ati nguthwo ni depression ndari mo ni kuya nguthwo ni depression ni andu ingi muno mainaga nyimbo tene
iria riu cia kwenda Ngai witũ tũraina thaa ici nyĩmbo iria tũraina thaa ici nĩ seasonal songs akora makarwimbo ka mũndũ kaingĩra TikTok tũkageka gakagũtha views 200,000 rwimbo rũrũ kĩnina mĩeri 3 na ndũngĩenda kũrũigua na ti atĩ nĩ rwathũkire na ti atĩ nĩ rũru it is because they are seasonal songs no tene kwarĩ na evergreen songs Unya mbere ngirugama ha kuina. Ngiye no kugo mundu cio na ndagweta andu arĩa matingĩkorwo na bara nani. Nya mbere mundu angirugama kuina to nĩnjuga she's my role model. Angirugama kuina. Mundu wari kuo tene na mundu wa matuko mano marenda kumuthikiriria to nyimbo ciake ni evergreen. So andu ingi mokite kuina angi mage fame. Ithuothe ni bara turi. Rĩngĩ ndi umwe. Twi bara ĩno na ithuothe twerekeire fame-inĩ. Ĩno ĩranina andu. No mundu ni aramenya rathi nake wakuwa hakiri ciaku githie fame-inĩ ni ugateithika no akuwa fame ugithii gwi fame wewe kwa mundu tawako ni fame wako ni reke gwe ni ndarutwa ngeju no ni ngania so okowe ni if kuina gwaku ni call ndimeindira ini yaku so mutungatiri murataritu ni hau atafafanuire agiciria ndu othe ri maraina wini wa calling no agi maraina wini wa talent. Talent can take you anywhere. Talent ikuruta gutware murimo no ti Ngai waku uratungatira we uratungatira talent yaku so gopuki ureke nde gicoketie acokia wega muno makiria na esi guciria dereti ino ithu tugikara nawe no twarie muno iraihu muno no hena gitumi kiria giatuma tugwethe ohoro wa igie nituraiguite ohoro wa accident ati ni weka accident na kiu nikio gitumi kiria giatuma kwete muthenya wa umuthi no reke twambe tuoye break o hanini tugicokereria turacokereria riu na ndeto icio cia accident yaku mwiroreri ndugathi haraya ni turacokereria ica ikuhi.